cirĩ mũrigo mũritũ. Thutha wa ihinda waru ici nĩ ciambĩrĩirie nginya imwe kuora ikĩrwaragia iria ingĩ, gĩtũmaga iria ingĩ ciore. Ũguo noguo na ithuĩ tũkoragwo rĩmwe gũtariĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkuania rũmena, gũkuania maũndũ twanagerio, maũndũ twanagererio, maũndũ twanahĩtĩrio. Koguo rũmena rũu tũgakoragwo naruo o mũthenya o mũthenya, rĩmwe nĩ rũtuĩkaga nginyagia kĩremithia kĩa ithuĩ gũthiĩ na mbere. Ngai arotũteithia tũhote kũrekia, tũhote kũririkana atĩrĩrĩ, atĩ ona ithuĩ ti ũrĩa twagĩrĩte nĩ kũiguĩrwo tũiguĩrĩirwo tha. Ona ithuĩ twanakorwo tũrĩ a kũhĩtĩria angĩ, no Ngai agĩtũiguĩra tha. Koguo angĩkorwo ithuĩ twanahĩtĩria Ngai-rĩ, angĩkorwo ithuĩ nĩ tũhĩtagĩria Ngai-rĩ kaingĩ-rĩ, na nĩ atũrekagĩra-rĩ, ithuĩ tũrĩa twage kũrekanĩra. Ngai arotũteithia na Ngai arotwĩka wega, tũgĩtua matua ma kũrekanĩra. Ũmũthĩ nĩ TBT, harĩ marĩa mega ma kũririkana, harĩ marĩa mega ma gũkua, no harĩ marĩa matarĩ mega marĩ mĩrigo ma kũrekia. Reke tũrekie TBT ĩrĩa ĩgũtuĩka mũrigo, reke tũrekie TBT ĩrĩa ĩgũtũgiria mũthikĩrĩria wakwa tũkahota gũtungatagĩra Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ rĩrĩa wĩna rũmena mũthikĩrĩria wakwa ndũngĩcayanĩra, rĩrĩa wĩna rũmena mũthikĩrĩria wakwa ndũngĩiguanĩra tha, rĩrĩa wĩna rũmena, rĩrĩa ũkuanĩtie rũmena, wĩna mbara, ũkoragwo ũikarĩte ũguo wetereire mbara na wĩharĩirie ũguo nĩgetha ũtuĩke wa kũrũa. Ngai arotũteithia, ithuĩ tũrarũa mbara tũkirĩte, we wĩna ũrarũa silent battles rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai arokũhe kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai arokuongerera hinya, Ngai arokũigua rũcinĩ rũrũ, na ndũgate mwĩhoko waku harĩ we, ndũkanate mwĩhoko waku mũthikĩrĩria. Ũndũ ũrĩa mũru ũngĩka na ũndũ ũrĩa mũritũ tũngĩka nĩ gũte mwĩhoko harĩ Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũritũ, maya mangĩ no moke, no rĩrĩ gũte mwĩhoko harĩ Ngai rĩu rĩngĩkorwo rĩrĩ ihĩtia rĩmwe rĩnene mũno, tondũ rĩrĩa twaga mwĩhoko harĩ Ngai tũgũkĩhoka kĩ? Waga mwĩhoko harĩ Ngai mũthikĩrĩria wakwa-rĩ, ũkwĩhoka ũ? Nũcio kwĩhoka, nũcio ũrĩetagĩrĩra, nũcio ũrĩhoyaga, nũcio ũrĩraga maũndũ maku, nũcio ũrĩhokagĩra maũndũ maku, nũcio kwĩhokera ngoro yaku, angĩkorwo ti Ngai. Tũtikanakinye handũ tũte mwĩhoko, tũtikanakinye handũ kũmenwo twanamenwo tũte mwĩhoko harĩ Ngai. Maũndũ twanagerera, situation twanekora thĩinĩ wacio citũme tũte mwĩhoko witũ harĩ Ngai. Yatigario ndagĩka 19 nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya na rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Jane Muthoni, atĩ ndoiga nĩ wega baba. Asante sana. Nĩma nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega Ngai tũkiuga nĩ wega. Rĩu nĩ ndĩrona Esther Karanja wa gwa Kairũ ekũra mwena wa Rũirũ, onake nĩ arera Ngai nĩ thengio. Jethman wa Ruby's Flyover, asante sana. Nancy Titus wa Autoguard Kimotho Lefty, Jethman, Samuel Maina Mataiga, aya na angĩ ndũmĩrĩri cianyu ciothe igakorwo ikĩnginyĩra wega kũrĩa gwa 22989. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. O rĩngĩ ngakũririkania tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya na kwĩra Jehova nĩ tũiga nĩ wega Ngai, nĩ gũkorwo arĩ mwena witũ Ngai. Jehova,
maitho-inĩ ma Jehova nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiuga nĩ wega Ngai, nĩ wega Jehova we ũtonogagio nĩ ithuĩ, nĩ wega Ngai we ũtũiguaga twakwarĩria Jehova nĩ ũtuĩkaga wa gũtũthikĩrĩria, gũtũigua na gũtwĩkĩra Jehova. Nĩ tũiga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tha ciaku Ngai nĩ tũcionete igũrũ ritũ, wega waku Mwathani nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, wega waku Ngai nĩ ũtũiganĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngoro citũ twĩnyihĩtie nĩ tũiga nĩ wega Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ciratwarĩrĩria kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kwĩyarĩrĩria Mwathani. Thengio tondũ tha ciaku Jehova nĩcio ciratwarĩrĩria ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũteithio waku ũrĩa ũratũteithia naguo kũrĩa ithuĩ tũtarahota gũkinya Jehova we nĩ ũrahota gũkinya, ũrĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka Ngai we nĩ ũkũhota gũtwĩkĩra, ũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona Ngai we nĩ ũrakĩona Jehova. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ harĩa ũũgĩ witũ wathirĩra, harĩa hinya witũ wathirĩra, harĩa ũhoti witũ wathirĩra Ngai-rĩ, hau nĩho ũkaga Jehova na maũndũ mothe magacenjia na makagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ithuĩ tũkinyĩte mũthia Ngai, ithuĩ tũkinyĩte harĩa tũrona ta hatarĩ na rũciũ, harĩa tũrarigwo kana hena njĩra Jehova, nĩ tũragwĩta kĩroko kĩa ũmũthĩ. Twĩnyihĩtie Ngai tũkĩmenyaga wĩ kĩhoti wa mothe, tũkĩmenyaga we nĩ ũhotanaga maũndũ mothe, tũkĩmenyaga we gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ kĩgeranio mbere yaku Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ kĩrĩma mbere yaku Jehova. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũka Ngai ũtũcerere na gũtũcerera na njĩra ya magegania, ũtũcerere na njĩra yaku ya mwanya Jehova, we ũtangĩringithanio ona kĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa ũrabanga igũrũ witũ, marĩa ũratũbangĩra Ngai nĩmo tũkwenda kwĩhoka rũcinĩ rũrũ, nĩmo tũkwenda kumagara namo ũmũthĩ. No twage gũtaũkwo, no twage kũmenya, no twage gũkorwo twĩna ũũgĩ wa understand marĩa we Ngai ũtũigĩire, no ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ Jehova, nĩ mega na nĩ ma thayũ na nĩ makinyanagĩra Ngai. Kĩrathimo gĩaku Jehova kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha na maithori-rĩ, kĩu nĩkĩo tũrehoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩu nĩkĩo tũrerĩgĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ciothe iria ũhonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ciothe iria Ngai ũcihete kĩndũ gĩgwĩtwo freedom mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ngoro iria ciothe wohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, nĩ twacokia ngatho. Mĩĩrĩ yothe ĩrĩa wohorete kumana na ndwari Jehova, nĩ twacokia ngatho. Ngoro ciothe iria wohorete kumana na maruo na kumana na kũgirĩka Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho. Arĩa othe mĩciĩ yothe ĩrĩa wohorete Ngai thĩinĩ wa kuoheka nĩ ũndũ wa mathirĩ, kuoheka nĩ ũndũ wa rũmena, kuoheka nĩ ũndũ wa kwĩyenda Jehova na gũkanĩrĩra Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũcokeria kĩrĩa gĩgitũ Ngai, thengio tondũ no ũthiĩte na mbere na gũtũcokeria Jehova, na kĩrĩa ũrona gĩtarĩ gitũ-rĩ, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo gĩtwehereria Ngai. Kĩrĩa gĩgitũ Jehova ũgĩtũnengera Mwathani tũkamũkĩra tũrĩ na kwĩnyihia, na tũrĩ na gũkwambararia Jehova, na tũrĩ na ngoro cia gũcokia ngatho. Nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ twahoya Ngai ũtũme araika, ũtũme Roho Mũtheru Mwathani, ũtuĩke wa gũtũtereba, ũtuĩke wa gũtũtongoria Ngai, nĩgetha watuĩka wa gwetha andũ arĩa ũngĩenda kũrutithania nao wĩra, arĩa ũngĩenda gwĩcagũrĩra ta ũrĩa wacagũrire Mũthamaki Daudi-rĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai, ona ithuĩ tũteithie nĩgetha nginya ngoro citũ cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo nĩ twahoya rũcinĩ rwega. Nĩ tũrahoya Mwathani, we ũhoyaga mũndũ kĩndũ na kĩngĩ, we ũcokagĩria mũndũ kĩrĩa kĩanaiywo, kĩrĩa kĩanahurunjwo, kĩrĩa anatunywo Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ tũragũkaĩra Jehova, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, ũrĩa wacokeirie Ayubu kĩndũ na kĩngĩ,
miaka iria yaritwo na hau kabere ukimucokeria indo ciake iria ciahurunjitwo ukimucokeria mwiri wake uria wari wa kuninwo Jehova ukimucokeria weru ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ithuĩ nĩtũgwetereire Ngai tũcokerie relationships iria ũrona Jehova nĩ citũ Ngai tũcokerie ihiko iria ũrona nĩ citũ Jehova tũcokerie mawĩra marĩa Ngai ũrona nĩ maitũ Jehova thĩinĩ wa Kristo ciana citũ Jehova rĩ iria cingĩkorwo ciumĩte nja ya ũhoro waku Ngai nĩtwagũcokeria ngatho ũkĩmacerera na njĩra ya magegania ũkĩmacerera na tha ciaku Jehova ũkĩmatongoria na ũkĩmatereba rĩngĩ Mwathani nĩgetha macokererie wega-inĩ waku nĩgetha macokererie hema-inĩ yaku Ngai nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ iroto iria Mwathani cingĩkorwo Jehova ciugeretio kũragwo nĩ mũcukani igeretie kũragwo nĩ ũndũ wa marĩa tũragerera igeretie kũragwo nĩ ũndũ wa ithuĩ kwaga kĩrĩgĩrĩro Ngai rĩ nĩtwahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũiguĩre tha tũcokerie iroto citũ Jehova iria ciretĩkĩrĩka maitho-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na kĩrĩa mũcukani angĩkorwo ahutĩtie kĩrĩ gitũ kĩrĩa mũcukani angĩkorwo anangĩte kĩrĩ gitũ thengio Ngai tondũ nĩtũramenya nĩ ũreka ũndũ mwerũ thengio Mwathani tondũ nĩtũramenya nĩ ũratwĩkĩra ũndũ mwerũ na nĩtũramenya atĩrĩrĩ ndwari na kũgwa ti Ngai ritũ nĩtũramenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtahwo ti Ngai ritũ kũmenwo ti Ngai ritũ tũrotwĩka gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ thengio nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ tha ciaku Jehova cirotwarana na ithuĩ iroikarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kumagara tũkumagara ngari tũgũthiĩ nacio barabara tũkũgera Ngai tũgitĩre tũmenyerere mawĩra tũkũruta ũmũthĩ tũhe hinya tũhe ũũgĩ tũrathimĩra wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa Kristo twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ũmũthĩ gũtwarahũra ũtwarahũrire Ngai ciugo cia kanua gaitũ citingĩigana gũcokia ngatho no nĩtwakwĩnyiheria rũcinĩ nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ ũndũ wa ceceni ya Inooro thengio nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũranyitanĩra naniĩ kĩroko kĩega mũrathime rora ngoro yake rora merirĩria make rora mabataro make Ngai na ngumo na ũgoci ciothe irogũcokerera tukiuga ameni na tukiuga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa wega wanatwĩka amen Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaragia ikuhĩ
hamwe muno makiria rucini rwega. Thank you. Reke kumenyithia mathaa ni undu wa we urakihariria we urethagathaga nigetha wambiririe muthenya waku. God bless you. Karuki mushufi waku makuria gathambikire nyaga ni warahukite o gatene mundu gwitwo Ndirangu wa famko wa kuria Sagana, tuko pamoja sana. Thereruka TBT wa Kiirwa Murera ku MK, a blessed morning kuri we na ni warahuka wega, ni warahuka wina thayo. Sami wa Karura ka Munyaka urakiuga ndukire na uru. Joseph Wairia thengi muno wi mwena wa Gatundu North, nimesalimika sana. Martin Nyoksa ona uragikijira atiriri we witagwo Martin wa Nyonyi wikure mwena wa Eldoret City na ndukire na uru. Gitwirorera wega kuria Facebook page Inoro FM. Washira wa Joki na Den wa Nosh odumwe na mundu gwitwo John Joki unatupata loud and clear we mwena wa Nyamedi kuria mwena wa Mwea. Richo Jenga asante sana. Wakiuka familia Jenga wa Godhoma mwena wa Gatundu South wasalimike. God bless you. Asante. YouTube majiro YouTube ni ororete ko no thiete kuo no thiete kuo nigetha ngirore no cio rikitie gukorwo agikinyitanira na ithuĩ na agitwira good morning rucini rurathime rucini rwa kirathimo mundu gitwa Kimotho Left ti undu wi mwena wa Ngara. Nindakona Dorcas Wairimu ona wi mwena wa Saudi Korea Riyadh. Asante sana. God bless you. Wewe mwena wa diaspora ya kuhithe na gwike wega. Reke tucoke guku bururi-ini witu wa Kenya kuradiro na mwarimu Kimiti wa Mureu wa Bushana Primary and Junior School Gatundu North aratira we ni arahukite wega ni aracokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo kia muoyo. Wafuraji malimali wa Kikope wa Kura Gilgil ni mareke twihoke Ngai maundu-ini mothe. Mama Ken wa Barisho ni ndageithika muno kiroko kiega. Happy TBT kuri we Reverend Simon Maina Gatemi wa AIPCA we Umiriria Parish. Uwe na siku njema. Wajiro izi TBT Oshone Charles wa Gas kumakora Kigumo County ya Murang'a. Nindona ndumiriri guhe ya Mukristi original wa Kore Subukia na rakijira atiriri Wajiro niĩ ndi murathime na hena request guku request ni ndamiona. Maiko Njogu wa kumakora Kibere gwikire nyaga ona we geithika rucini rwa umothe uwe na wakati mwema. Pastor Gatifa urajira ona ndukire na uru niwonete Ngai agigwika wega, niwonete Ngai agikuonekanira, niwonete Ngai agikuririkana. Amen. Riboro mwerwa Julia Lucy Wanjiru guthiatia nigukunengereria aruria arwitagwo gutura no horo wa ma nigukorwo ngiguthakira ithaa ritu ria thaa 11 tondu ni ciarike kwihanda wega thaa 11 cia rucini kugaru ni twaingira ithaa ria keri na ikereka riri ria keri na iginyagia thinacara cia rucini turatinga kwendithĩria TBT njega ya kirathimo we utwaranite nani wega kuma thaa 10 na shukuru sana onawe waingira thaa ici kakwira nawe na shukuru pia na silent listener wothe haria bururi-ini nja wa bururi onawe igua wi haria hega haria kiugo kia Ngai gitwaragiria gitumagiriria na gitwikaga gia kurathima ngoro citu o ndume na meciria maitu turugia ithaa tucokererie ngigutereba umuthi nie njitagwo Wanjiru wa Fausto. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, Rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Mũciĩ watu ginotana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba.
baba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukania cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩre nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Ũtugi-Notana. Mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722200720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Aikaria gakoe kinya gĩkoe gatitũ o kinya gĩtitũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Uma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No athikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome aboard this flight to London Heathrow's terminal. America. Reports flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Juja na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Ũtugi-Notana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũka Juja Town, Major Vision Plaza opposite Senate Hotel. No ũhũre thimũ 0722-601-924 kana 0723-159-170. Warie na Elizabeth Jerry, mũikari wa Juja. Karibu mũciĩ ũyũ wa Ũtugi-Notana. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege nakae moge ne motare Inoro FM.
gutura no horo wa manyamukite maheni. Thank you Mama Julia, Lucy, rwimbo rwatuhingurira riu ikereka ritu ria keri ari thaa 11 riu ina ndagika 10 na ndirehoka wi mwega ni warahuka wega muthikiriria ni waingira wega muthenya uyu wa Thursday ni nani Thursday ya muthia kana ni Thursday ya mwiso mweri uyu wa gatatu mwaka wa 2026 muthenya tariki 26. God bless you. Yakurathimira muthenya waku, yakurathimira Thursday yaku, TBT yaku. No githina mbere na gukinyitanira na ithuĩ ikiroko kiega tũgĩthereruka Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asanteni sana nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũratũma ndũmĩrĩri yake nguhĩ gũkũ gwa 22989, ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũrĩ gwa 22989 na korwo ũngĩmĩamũkĩra wega ta wega. Na tũkĩrĩ o hau rĩ, nĩ twĩrĩ ngĩkũririkania namba ciakwa cia thimũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria wona ndahingũrĩra session ya thimũ ama vipi. 0722-200-720, 0722-200-720 na 0732-200-720 na 0735-989-989. Twajirwo gũkorwo wathaka rwĩmbo rũrĩkũ rwa Mama Julia rũrũ rwa gũtũra na ũhoro wa ma niĩ nyamũkĩte maheni tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ meke atĩa mage mwathani wao mage gũtungatĩra Ngai magathiĩ gũtungatĩra maheni. Thank you so much. Nĩ TBT Manenos kũnjĩtĩtie rwĩmbo rwa Sara Hagari rũgwĩtwo Hagari nĩgũkorwo ngĩgũthakĩra ihinda rĩtarĩ haraya no mbere ĩyo rĩ ũranjĩra atĩa. Ndĩrona mũrata wakwa gwĩ
witå wa 19 General Shop Spring Valley arajira turathererũka wega na Jane wa Gacaka na nyina wa Josma kũrĩa mwena wa Gĩtuamba. Wanjiru Alex Oirosho wa Gĩtekera ndĩrakwĩra good morning. George Gĩcuru wa Kinyogoli kũrĩa Rimuru. Mwathani tũiguĩre tha rwĩmbo rwa Ellie John, that's a good TBT. Nĩndakona mũtheki wa Kĩanjata Gĩtawa Magogo na Gaceri gakũ geithĩkai. Rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ we mwarimũ Mũigai wa Mwangi wa Thũbiri. Mama Ken wa Barisho Merimeri wa Kĩaragana kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũhoro waku wa Njirũ wakwa nĩ mwega biũ. Timo Kamau wa Castle Scrap Metal Roasters. Morning wa Njirũ, morning to Mũrĩithi Shemaguka Digital kũrĩa Kĩamũtuĩra Massive tũkĩmageithie mũno. Wanjiru nĩ ndakena nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwa Mama Julia Lucy. Wanjiru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcubi wa Gathambe nĩ gũkonete ikereka rĩa mbere na ndakona ona rĩrĩ ikereka rĩa kerĩ. Ben wa Nyahururu, Alan K Kanyuĩra wa Kĩganjo, ndũgeithĩke Njoroge wa Kĩhuyo, Thĩũru wa Engineer na mũtumia waku Reverend Eunice. Ndũgeithĩke kĩroko kĩa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo kũrĩa Icagaci Rũtetu. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia, ngari question nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũgũ. Ndakona gũkũmenya gĩkũra Nyakĩambi Elbagon mũtikĩrĩ na ũru ũgĩtinde wega mũthenya mwega. Tũkugĩte atĩa? Tũkugĩte nĩ mũthenya wa TBT na rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sarah. Iburahemu na Ismaili mage kinyawe
Asante sana woi mwana wakwa gutire na mai turi guku weru-ini na gutire na mai turi guku weru-ini na nie ndikwenda kuona mwana wakwa agikua. Thank you rwimbo rwega rwitagwo Hagari rwinitwo kiroko kia umuthi ni Sara na rugano rwa Hagari no rumiririe mundu rucini rwa umuthi. Rugano rwa Hagari no rukumiririe kiroko kia umuthi. Rugano rwa Hagari kana thina wa Hagari, mathina ma Hagari no momiririe mundu uritwo ni hinya rucini ruru, no momiririe mundu wagite kirigiriro kiroko kia umuthi na gukuririkania ati ni kuri Ngai wonaga. Kuna Mungu mbinguni, ni kuri Ngai wonaga, ni kuri Ngai woiguaga, ni kuri Ngai wa mibango, ni kuri Ngai utuonaga na ritho ringi tiga riria mundu wathi arakuona nario. Tondu korwo ni andu aingi mangioririe uhoro wa Hagari matingiatindanirire nake, mangiamonire o uria ari wa kuma kuria Misiri, mamwone o raumite kundu makoragwo na uhoro wigie kuhoya ngai cia mihianano, mamwone tu o uria tu mangienda kumuona na mehia make. No Ngai witu ri uguo tiguo akoragwo atariĩ. Ngai witu atuonaga na ritho ringi, Ngai witu atuonaga na ritho ria tha. Ngai witu nikio tuonaga tha ciake itirĩ gĩthimi. O ũguo aiguĩrĩire Hagari na mwana wake tha na akimona in their deepest situation ĩrĩa yarĩ nditũ taki, situation yarĩ nditũ biũ. Kũndũ werũ-inĩ gũtirĩ maĩ na ũyũ nĩ mwana, maĩ nĩ mathirire. Nĩ ũrakĩimaginirie riũa rĩrĩa rĩ kũndũ kũu, imagine ũrĩa kũndũ kũu kũhana ũrĩa gũtariĩ. No Ngai nĩokire, araugaga he came through. Ngai nĩokire harĩ mũndũ ũgwĩtwo Hagari. Onawe Ngai no oke harĩ we ũmũthĩ. We wĩ hau ũrarigwo nĩkĩ ndĩnakĩo, nĩkĩ ndĩnakĩo ndirĩ, nĩkĩrendeka ĩĩ no ndirĩ, ndĩ wiki, ndirarora ũno, ndirona mũrata, ndirona mũndũ ũngĩnyitĩrĩra, othe nĩmandeketie, othe nĩ God who sees. Nĩ kũrĩ Ngai wonaga na nĩwe wonire Hagari na nĩwe wonire mwana ũyũ, nĩwe wamuonire Ishmaeli. Onawe nĩ arakuona ũmũthĩ. Ngai nĩ arakuona ũmũthĩ na Ngai nĩ aramenya kĩrĩa aragũbangĩra. Ngai akuona, ndarona tu kĩrĩa wĩkĩrĩte. Ngai akuona, ndarakũrora tu ũrĩa ũhana ũrĩa ũtariĩ. Ngai akũrora, ndarona harĩ ũrĩ position ya mũtũrĩre waku, na onaga hĩndĩ ciothe, na onaga kũndũ guothe, na onaga kĩndũ gĩothe. Tũmwĩtaga nĩkĩo gĩkoragwo kũndũ guothe, omnipresent, akoragwo hothe, gũtirĩ handũ atakoragwo. Ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ arĩ na Hagari na Ishmaeli kũrĩa werũ-inĩ. Onawe ũmũthĩ-rĩ, mũcukani arakwĩra atĩ Ngai ndarakuona, ta mwĩre Ngai nĩ arakuona. Mũcukani arakwĩra atĩ Ngai ndarona marĩa ũragerera, ta mwĩre Ngai nĩ arona marĩa ũragerera. Mũcukani arakwĩra atĩ Ngai ndarĩ na bata nawe, ta mwĩre Ngai ena bata nawe, tondũ harĩ ũrĩa arabanga na harĩ kĩrĩa akũharĩrĩirie na harĩ gĩthima gĩaku akũigĩire kĩrĩa ũgũtaha maĩ maku. Ngai wonaga na Ngai watha, Ngai wonaga na Ngai wĩkaga, Ngai wonaga. Ngai ũratwĩra tũmwarĩrie, tũmwĩre atĩ we nowe tu twetereire, we nowe tu tũratĩa, we nowe tu twendete, nowe wiki wĩ ngoro-inĩ citũ na nowe wiki wĩ Ngai ngoro-inĩ citũ. Ngai ũrĩa wonaga. Thank you so much. Rwĩmbo rwa Hagari TBT kĩroko kĩega. Thimũ ciakwa nĩ hingũrĩire o gatene 0722200720 wagĩte kũhũrĩra nĩkĩ na 0735989989. Good morning Engineer Peter, Engineer Peter Muoroto. Engineer Peter wakĩaraga na kũrĩa Kĩrĩnyaga. Anthony Mũriũki wa Gathigia nĩ ndakuona, ndũkĩgeithania kũrĩa gwĩtagwo Karatina. Mere atĩrĩrĩ tunawapenda na ũkĩmendithĩria mũthenya mwega TBT njega. Hello, good morning. Nĩ kwega rũcinĩ? Ũhoro wakwa gwa Kairũ? Yes.
thengi muno Esther Geithania gwa Kairo muno makiria Wanjiru wi mwega ndi mwega ti na uru I am blessed ucio ni mwaura Wanyabura Kihingo niageithike na ngugi wa utagwo ngugi wa Kihingo mattresses thank you kethi na mbere na kwa mukira thimu yaku kiuga good morning sana 0722 200 720 0735 989 juguna wa mukudi wa muduro ona orajira kura Kalamton mwena wa Nyahururu gutiri na uru asante sana pole kuri family ya Mr. Rugarus ni ya Mr. Rugarus son donandika ni udo wake na urakijira geithia Ruben wa California USA ucio ni kanyigi wa 100 wa zero ni mukira wake hoto kuma Kabathi good morning Ruga Lawrence Karaja wa kiria geithike na JM Audumana ya papa haria witeithia ni ndakuona mwena wa Thika itago Boniface Kairo thengi muno Boniface Kairo uwe na wakati mwema na siku njema pia good morning Inoro hello ni ndageithika ndire na uruhoro waku kuma Korea Iraki Baghdad ushetago waicho Wajiro we mwega ndi mwega Charles kama wa Cecilia we kura Londiani mwena wa Kirisho County niliona a friend of mine onaketa kwa Reverend Father Patrick wa Charismatic Catholic Church ananisalimia sana good morning good morning Wajiro ni kwa yote na uru ukali na ndira kwa John Kehit kuma kore roga ina ikuru John dire hoka we mwega mrata wakwa mukira wake hoto kuma Kabathi asante sana Mr. Philip Kangara wa county government ya Kirinyaga nawe God bless you Inoro good morning pole sana geria oreki jaribu tena Nancy Mugure araria tiriri na kauga tiriri Goma gutire kindu muri tondu Goma ndari kindu Go
nĩ mango marĩ thiri nyingĩ mũno na thiri ciake nĩ cia agũtigĩrĩra atĩ nĩ woka mwena wake nĩgetha ahote gũkwananga, ahote gũkũhurunja, ahote gũgũitanga, ahote gũkũraga, ahote gũkũnyamaria. Ngai arotũhitha kumana na mĩbango ya mũcukani. Ngai arotũhitha, Ngai arothiĩ na mbere na gũtũiga thĩinĩ wa hema yake. Na nĩ ndĩrageria mũno makĩria na raini yakwa ya 0722 ya direct korwo ũkĩhota gũthiĩ nja, gũthiĩ through wahũrĩra, gũthiĩ through ndahũra, no ndĩenda kwenda tũnyitanĩre na mũtungatĩri kĩroko kĩega wa kanitha wa kũrĩa AIPC mwena wa wĩyũmĩrĩrie parish Simon Gatemi. Kwenda tũnyitanĩre na mũtungatĩri Simon Gatemi, no nĩ ngũgeria o rĩngĩ nyone ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩaranĩria nake, tondũ he kiugo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake kĩrĩa angĩenda gũkorwo akĩgayana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Reverend Johnson Kamau Maina wa AIPC Mũkũrũ-inĩ. Bwana asifiwe. Wafuraji Malimali wa kũra Kikope Gilgil. Onawe Esther Karanja nĩ ndakuona no ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube kũrĩa Inoro FM. YouTube hello, Facebook hello, gĩoka mũkĩrĩega. Njũgũna Mũigai asante sana. Rakĩtĩra Wanjirũ volume iko chini. Ya rwĩmbo Njũgũna kana yakwa? Jira yangu ama ya wimbo no ukijira. Wilson Dirago wekuresaga na Kirinyaga County, asante sana. Kanitha wa Athereruka tuko pamoja sana. Ni ndirakuona onawe kore Facebook ikikiuga nyingire mwena ucio wa Facebook no njokorwo njikite undu mwega nigetha ndugakiuge Wanjiru ndumiriri yakwa haukusoma. Kwa nini haukusoma message yangu? Ndumire message yakwa o thaa 10 na nduri urathoma na hari watuma thaa 11 na ni wa ndikwenda wishokie murata wakwa. Jubilated Ben Kim the technician, asante sana. Idono kiuga mbiwa mam nyina wa Gathoni Esheponde na family ya Muigai wa Waweru Mesheponde farm Elbagon magaithike. Ona Stanley Buthia ni ageithikire oho. Wanjiru wi mwega, ndi mwega wa Geshi Kafiu Cowgirl Machinery Day kuodi na oru Darlin K wa kore mwena wa Hope City wasanimie wote. Wanjiru niyo na nini ndakugeithia, ni ndageithika muno Nancy's. Ni ndageithika rushini rwega Roja Wanyama wa kore Karatina. Ona we nyina wa Brian ndugikorwo na muthenya mwega. Thank you Lucy watu ana shushu wendo. Ona we Francis Gashira na Steve Touch. Thank you Jogu wa Trenchcoat wa mudu wetu wote wa Margiti kore Margiti ndukimageithie othe no kimendithiri ihinda riega. Mukiruta wira Ngai amuhithe na mwike wega na wira wa moko manyu Ngai arotika wa kurathima. Tutwaranite biu kana atia tuko pamoja sana. Wanjiru ndugituririkanie ni thaa cigana tondu gucererwo ni ndagika imwe. Uicererwo ni kimurata wakwa ndi haha. Paul Mukurino wa M-Pesa wa kũrĩa Kĩarũtara tuned nĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 23. Thinacara yatigaria 23 minutes. Kuga gĩkorwo we umaga mbere ya thinacara ndũrĩ na ndagĩka nyingĩ. Angĩkorwo we umaga thinacara ona ndũrĩ na ndagĩka nyingĩ. Wageshi Wanjiru nĩ kabata kuma Kĩambwe kũrĩa Barisho. Wanjiru nĩ ngũkũmenyagi kumenya Kĩambi Elbagon. Wanjiru nĩ gĩtawa wa Magogo na Gasheri, asante sana. Wanjiru nĩ mũndũ gwĩtagwo Ithaka chairman wa bodaboda Ndũnyũ Njerũ. Paul Tours wa Kĩarũtara wĩkũra Kĩarũtara Gatanga. Kuresoi tuko pamoja sana. Ucio nĩ Joel Wategea nĩ akũrathime na kuonekanire. Nĩ ndakuona mũrata wakwa nawe wĩtagwo Martin Heri wa Kĩrengero. Jose Kasa wa Maji Mazuri ma Elda Marovin. Mũndũ gwĩtwo Sherere Kamatha ona nĩ ũrĩte mũno Sherere ndĩrehoka wĩ mwega tũthiĩte na mbere na kũhoera Peter Gĩthĩna. Mũndũ wĩrĩga kuona Peter Gĩthĩna no agĩtwĩre atari atia hana atia. Wakuria wa Fair Price onawe kũrĩa Kĩno ndũkĩrĩ na ũru. Maina Kĩbogoyo Hotel, asante sana. Kama wa Baba Ndogo wa Turimoro Kanjĩra Ngeithie Nyoka Fi ũndũ ũmwe na Jeff Kuria. Plumber wa Salim Buru Plumber wa Salim, asante sana. Na Kagenyi Marimali mko kwa mitambo. JM Menge kũra mũciĩ wa Mlima Totari gũgũtũmana ngeithi ngwĩra mageithie othe. Thayũ wa Kristo ũrotwarana nawe Ben wa Nyahururu. Onawe John kuma kũrĩa Kafuge. John Gari wa Hema wa Kahawa West, asante sana. Gigi wa Solai kwanya kinywa nĩ ndageithĩka. Wanjiru nĩ ũkomwo kĩrathimo, reke tuone kana nĩtũkũhota kũiguana kũgerera namba ĩno ya direct. Hello, good morning. TBT maneno. TBT Wajohi. Nĩ mane wa Kigogo-inĩ wa Fosto. Thengiũ ndakena gũkũigua ĩ.
Tanjĩra ũkũhũraga thimũ ĩgakwĩra atĩa? Rĩmwe ndĩgũthiaga biũ wega. Okay. No rĩu ndĩrĩ na thĩna gwĩciria kuma na thĩna wa mĩtambo ya thimũ. Asante sana. Thengi wa Njohi nĩ kwaga gũkua ngoro. Ndikuaga ngoro tondũ rĩrĩ. Wĩraga cirĩ handũ warĩ thoko no waciguaga. No kerirĩria kwamũkĩra thimũ na toko kĩoneki gĩaku nĩ gĩakinyanĩrire. Nĩguo nĩma. Ndakwĩra niĩ ndĩ wa gatene ndambĩrĩirie na Inooro kuma ũrĩa mwambĩrĩirie 203. Hĩndĩ ĩyo warĩ a young man. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanini na rĩu ndĩ o mũkũrũ tondũ tũtitũraga harĩa twarĩ mũndũ nĩ athiaga mũtũrĩre ũgathiĩ o ũguo wega ta wega. Nĩguo Njohi. Rĩu rĩ. Reke ngwĩtire HSC OGW Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga. Na no tũrathiĩ na mbere na kũmũhe pole nĩ tondũ wa mũrata witũ gwĩtwo ũyũ ũratũtigire gwĩtwo senator. Netagwo Karabara arĩ mũrata witũ tondũ nĩ waraukaga Inooro. Daniel. OGW nĩ pole Ngai akũhe hinya na mũndũ gwĩtwo Mũheci Maina wa Magũrũ arĩ Mwĩki. Othe nginya Gorgeous Michael Njogu ũkĩoha arĩ Kĩbĩrĩgwi na Njari Mbemba. TBT nĩ ũgũthakĩra Shiro? TBT karĩko. Gaka ka mũndũ gwĩtwo Sarah Ngiri Gacarĩ. Kauga gaikaraga imũkenete ũngĩkona my sister rĩ. Tũtwĩkĩrĩra hau nginya ndagĩtarĩ Kamau ũkĩoha na Bishop Kĩnyua nĩ wa Kigogo-inĩ manene wa pastor. Asante sana. O rĩngĩ ngũmwĩra ikaraga imũkenete. Thengi mũno Kamau wa Mbirũ ũkanjĩra Ngeithie wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Go
ona rĩngĩ ikaragai mũkenete. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Reverend John. Asante, tuko pamoja sana. Father Patrick Wawerwo nawe. Asante sana Reverend Chaplain John Jage wakora mwena wa Eldoret, idhani ya Korea Faith Based Rehabilitation Center, wasalimie wote. Thegio ni wira mwega ukoretwo ukiruta, wira mwega ukoretwo ukiruta mwena ucio ya kurathime na gucokerie kio giaku na kirathimo giake. Ni dona, how are you? Good morning. Tuni mwatha Bobo wa Makobo, kituko pamoja sana. Ni warahukite wega, mwathani arogutongoria arokumurikira makinya maku. Patrick Makanika wa Nyahururu ugakiuga women rep wa Laikipia County Honorable Jane Kagiri na MCA wanyu Honorable Irene Washu kama mayao umewasalimia sana. Ni wanu wamedithiria a blessed morning. Wajiro we mwega, ndi mwega dire na oru nimebarikiwa kimwada wa marigiti ona emurata witu wanyu ikamakani kana Pyrex Peter Helen My Ignatius tumukumia Yesu Kristo tumukumia mahida mothe Lucy watu wana nawe ni warekia kuikira mitaboine mwina deda ni wa mikogi. Asante sana Simon Maina baba koini orita muna murata wakwa no dire hoka we mwega na we mugima. Good morning. Hello. Good morning. Good morning too. Yani dina kaurusho ni adimiro kingorwa mabwe. Thank you muno adimiro gutwira ati omuthi. Dina kaurto kwara ukathayo. Kejera guri andu igana ona na ihenya ni ndwa mathaa. Niguo. Undu gwitwo wakirithe wikinyanju ikumanya Ndarwe. Ani bugwa koragwo hare mwena wa Githunguri. Aruti wira othe amukawa paleo na Tomboya Street. Na hari na muthuri uki tidakitira korwo mitambo-ini tagwo Mzeni wewe ni wakuma hare mwena wa Kibo Junction. Othe mara ukina sakeja kuma kwa haraka hegatho. Asante sana nidageithikaga mundu gwitwo adimiro na aciothe wagwete nĩ nĩ mamũkĩra icio ngeithi na wamepokea salamu zako loud and clear. Good morning Jathiman. Good morning. Wega biũ Jathiman. Ciroria kuwega. Yo kuona Kristo Na ni ditake na uru. Ni wa kinya rubize na afra wozo ti Jathiman. Ke kwara ulire Jose Makanikai. Na dimiro ngingori ne damu igwa hau. Na lecho je kana stakara jawa wa Kayori. Matikigaire kama na matida gana kimotho left. Asante sana. Ndakena ona edo gitide wega. Wajirone Mary Jerry, good morning. Asante sana Mary Jerry. Wikoria mwena wa uratwirora bwana usho wa YouTube na utikado na kejera we kwa ihinda riri ugitwirora no gituthikiriria uko pande gani ithenia muno kuuri su wakuria komo wakure Roiro Dam ona eo gakiwa ni warahukite wega na ngeithi cia rucini kuri mundu gwitwo Elijah Githua Munyugi wa Pundamilia Kore Makoyo ona egashara wakirite na Jane Gashara mukira ngeithi ciakwa ndona mundu gwitwo Mwakida wa Subukia TBT Thursday kuri Mama Lona wa Mono no gakiwara mushara ni ona ono amedithire ihinda rĩega. Daniel uhoro wakwa uhoro wakora gwitagwo Kimunye mwena wa Kenya na hoka wi mwega blessed. Thank you muno Mama Joy ona ewe mwena wa Kimunye kuma kuria Kagio Mwangi wa Mikoyo ona edore na uruga Murang'a mmebarikiwa sana kirathimo kia burani twamukirite amina gitawa Mago gitawa wa Tarbo. Asante sana ona murata wako gwitwo Pastor Gidi wa ukauka ndugitinde wega Sanseti wa Matara ni ndakwendithire ihinda riega buru matigari kuma kuria Nyeri nawe tinda wega ndirito wakifikiwe kora gicira Nyeri ndukimageithie mucio ucio wa Jane Githiga onawe. Asante sana ni undu wa gwataniro yaku Mathara wa Inoro Butchery na Njoroge Mugatondu wa Sawela na Ivasha amukira ngeithi cia wa Mahija wikura mwena wa Jafine John Waka Hidman no ona
njira ni warahuka wega nuracokeria Ngai ngatho. Coach Fabish kuma kura Nyahururu, asante sana. Ngeithi cia mwanya muno muno kuma kuri Martin Njoroge ekura mwena wa Isili ndoka kiwa ikinyira your mom and dad wa Njoroge me mwena wa Naivasha Dafifi mejo ni macemukira wega ta wega cirere kama tha ona we Ngai akurathime na gwike wega na waithaka chairman boda wa kura Ndonyo Njeruri tugukiuga ati atiga tuga ni kwega na nitugukorwo tugitirihana kiugo kiria patron ndagitari muraithi wa Kang'ara HSCOGW atutumeire umuthi thinacira yatigaria ndagika kenda tu Mati TBT agikorwo tutigwite mother and son Iguko kwa Jesu ni kwa tagirire Akameine ya Jesu ni dikoima Menyena mani kwa tagirire Kuagira merigo ya kwa yothe Uko kwa Jesu ito kwega Uko kwa mwedo wa kwa ni dikoima Uko kwa Jesu ito kwega Uko kwa mwedo wa kwa ni dikoima Shesheni ya TBT mother and son ni watu gutiriha ya muthenya wao muthi na wega inaitana nyita Jeff Kuria ugeni ni undu wa gugutereba wega kuma hau kinyagia riu saa 4 za asubuhi thimo murango wa mbere muhari wa 17 thimo murango wa mbere muhari wa 17 kaini wira watu hukuiga gikerenge nyoni ciothe igikuonaga Jeff, how are you? Fine, thank you. How are you? Did now rude mwega, good morning. Salama, good morning. Ona nije salama na dikire na oru na dino dwa gwicokia dino de mukeno. De muoyo kuroka. Tutidatidike muthenya wa muthi. Niguo. Ngai ni atwarahura. Niguo. Tuna gikeno. Nima. Na hatiri undu ungitoka ukiruta
karuga wega gabura kau mbembe ikurite muno Thank you muno Jeff. Tinda wega hapa kudo. Na karibu sana ugeithirie nyo kafi. Ugwete muria wa Maina. Asante sana muthikiriria na indacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto kwendithĩrie TBT ya kĩrathimo. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. mambura ma Easter marĩ hakuhĩ rũmbũrũ-inĩ nĩ Philip Kimani rwĩtagwo Gethsemane na rwatũkinyĩria wega thinacara cia rũcinĩ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ ngĩhoka nĩ warara wega gwitũ nĩ kwega nĩ twaroka nĩgetha tũtiratirithie na tumĩrie mbere ya mũthenya wa mũthĩ arĩ tarĩki 26 mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2026. Karibu sana mũthikĩrĩria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu nĩ thinacara cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rucini rwega itha-ini riri twarikia kuingira ria thinacara ni ngatho ni gucagura mucii wa utugi na utana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi turambiriria kuria Naikuru na arutwo atatu a University ya Laikipia marahonia nguraro cia rithathi thibitari-ini ya Naikuru. Atatu acio matungirio ngero icio mwambiririo wa kiumia giki thutha wa gutitimurana na borithi barabara-ini ya Nyahururu guthie kuria mucii wa Naikuru, na aciari a anake acio ni makaire ruhonge rwa guthuthuria migendere ya borithi ya IPOA makienda ruthuthurie maabitha aria marathirie arutwo acio makirurungana hindi ya nditimurano iyo. Murutwo umwe ni akuire, utwirio uria urekirwo mwiri-ini wake mocarĩ-ini ya thibitari ya Nyahururu muthenya wa ira ukionania aratoririo ni nguraro cia rithathi. Mwandĩkĩte mucii wa Naikuru Robert Wamaina ni aratumenyithia uhoro uyu wake. Thibitari-ini munene wa Naikuru nikuo arutwo Alex Musyoka wa miaka 20, Victor Kiprop na Hezron Saliba wa miaka 23 marathaitĩrwo marĩ na nguraro njũru cia rithathi. Aciari a ciana ici magĩcakaya kumana na ũnyamũ ũrĩa ciana ici itũngĩtio nĩ maabitha a borithi. Kwa majina ni Efari Kimunto, mama ya Alex Muko. Ilikuwa Friday, akaniambia ati hapa sio kuzuri, na mtoto aliumia uko Subukia. Ati hapo sasa wakaitana ambulance ikuje kumsaidia, hawakukuja. Sasa hapo ndio maandamano ilianzia. Mimi nikamwambia asiweke mbele, kama wanaambiwa akae kwa dobu zake huko. Alafu akaniambia akikaa hapo watamjaba. Sasa kufika juzi saa moja hivi nikapata habari nikipigiwa na mwanafunzi mwenye walikuwa wanaishi na yeye. Ati aje aliumia, ndio tukaanza kufuatilia maneno. Tumefika hapa na Agosti tumempata akozi. Alipigwa kifua, sasa ikatokea huko nyuma. Alex Musyoka no ria niwe irigithathi mucii-ini kwao arahonia nguraro gwati ya rithathi gĩthũri-inĩ gĩake ĩrĩa ahũrirwo na ĩgĩtũrĩkania mwĩrĩ. Gĩko gĩkĩ gĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ andũ a nyũmba yao igũrũ rĩa ũnyamũ ũrĩa mwana wao atũngĩtio nĩ maabitha a thirikari. Naitwa Dismas Omuko. Niliambiwa hii ripoti nikiwa Nairobi. Mtoto wangu alipigwa risasi kwa kifua. Ingekuwa ni uwezo haki itendeke, ingekuwa mtoto amefanya makosa angeshikwa. Mtoto alipigwa risasi kifua katokelezea upande wa nyuma. Mtoto wangu ni mtoto wa kwanza. Sasa nashangaa wakati niliambiwa, ilibidi nikuje niangalie, lakini nilipata amepigwa risasi mahali papaya. Rĩu bamĩrĩ ici itigĩtwo na kĩgirĩko, aciari makiuga wagagu wao mũnene nĩ kũrĩa kĩhoto gĩa ciana ciao kĩgũkinyĩrwo, kuona manyarirĩtwo nĩ maabitha o arĩa mabatiĩ kũrangĩra mĩoyo yao. My brother amepigwa risasi kwa mkono na ana bleed, imewacha shimo kubwa, ana bleed. So nikajaribu kumpigia simu usiku, hakushika. After some time my brother akashika simu sasa. Tukaongea na yeye akaniambia ameletwa Nakuru level 5. Ndio nikakuja nikafika jana hapa. Nilikuja kutoka nyumbani Kitale, nikampata condition si nzuri. So leo asubuhi nimekuja nikamwangalia, tukaongea, akaniambia nafaa kwenda theater. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma thibitari-inĩ mũnene wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yambĩrĩirie mwaka wa ndaraca njerũ itũra-inĩ rĩa Kamũyũ kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũni. Ndaraca ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũnyitithania matũra ngũrani marĩa hau kabere matakoretwo makĩingĩrĩka kumana na wagi wa ikĩrĩro. Aikari marauga gwakwo kwayo nĩ gũgũkorwo gũkĩhũthia mĩgendere hamwe na mĩhang'o ya wonjoria tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngure. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma ndaraca njerũ 20 nĩcio thirikari ya gavana Kiaria Badilisha ĩhotete gwaka na iria cihotithĩtie mũingĩ kũringa njũĩ. Waki wa ndaraca ya Kamũyũ gũthiĩ headquarter arĩ guo wa ica ikuhĩ kũrugũrio nĩ gavana Kiaria Badilisha. Auga ihinda rĩa mĩeri 3 no nĩ twamwĩra agerie biũ ndaraca ĩno ĩrĩke nĩgetha aikare itũra rĩrĩ. Nĩ njũĩ ona kũrĩo arutwo mathiaga na gũkũ cukuru kũrĩa andũ mangĩenda gũthiĩ thibitarĩ-inĩ tiguo atĩ kawĩra gothe karĩa andũ aya mangĩhota kũruta. Tafadhali tũgoke na andũ kuma kũrĩa Karau he andũ aya wĩra. Aikari maugĩte kwaga ndaraca mwena ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo maigĩte ũgwati-inĩ wa gũkĩrania rũĩ, kũrĩa rĩu makenereire tabarĩra ĩyo makiuga nĩ kũhũthia mĩgendere. Ndaraca rĩrĩa twenda tũgĩthondekerwo twĩna ũteithio mũnene mũno makĩria, tondũ nĩ twathiũrũkaga kũndũ kũingĩ mũno, twathiĩ ta kilomita 5 tũgĩgakinya haya rami-inĩ, na barabara ĩno yarĩkia gwakwo nĩ tũramenya nĩ gũtũteithia mũno, nĩ tondũ mĩrĩria irio nĩ yahũtha, mũndũ angĩrwara nĩ tũkũhota kũmumagaria na kũmumĩria na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na mĩnoga. Yatũngĩũria mũno na ona ndacari twenjerwo bara ĩno kuma harĩa mũico wayo harĩa gwĩthi mũtitũ na gũthiĩ harĩa headquarter borithi nĩguo
teknolojia ĩrahota gũteithia andũ a kĩrĩma na andũ a kamũgũnda. Nĩ matarĩirie ũrĩa manatũngana na mogwati o atĩ ona ciana cigĩthiĩ thukuru cicũngagĩrĩrwo nĩ gũthungũka kũraya nĩguo citigathererio nĩ maĩ. Tũrarĩ na thĩna mũno tondũ ũrĩmi nĩ tũrĩmaga mboga, tũkarĩma nyeni, tũkarĩma waru, tũkarĩma mbembe, no njĩra ya kumĩria tũtirarĩ tondũ njĩra ĩno itũ ya haha kũhinga na ndaraca nĩyo itũ nguhĩ ya kumĩra na rami. Nĩ gũkena tũrakena rĩrĩa maratũthondekera njĩra ĩno, nĩ tũrĩtuĩkanagio nayo tũgĩthiĩ kũrĩa rami-inĩ tũgĩtwara iria, tũkiumĩria mboga citũ, tũkiumĩria na waru citũ, ona tũgĩthiĩ thoko nĩ tũrĩtuĩkanagĩria gacĩra gaka tũgĩthiĩ kũrĩa rami-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Rũrũ rĩu twathiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo, tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi